Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere ya andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ithwe atugatiri a Theophilus Church tunagekeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githire na atungatiri aria mamuteithagiriria. Muri anyite ugeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa 8 Theophilus Church Njatha-inĩ nĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra nĩtwaciũkĩrĩra nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githire tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩthengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩthengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩthengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩthengio nĩ kũmaririkana. Nĩthengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe-inĩ iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo.
oroho tuhoe Ngai akorwo akuhonia. Nitwakunenehia muno muriithi uri tha we tumaga maundu mothe magacire twiga wi Ngai twiga wi Ngai twiga wi Ngai na waria manyitagwo ni roho wa uiru riria kiugo kiratamburukio kia roho mutheru tutire ngwataniro na roho wa uiru oroho tukorwo na kahinda ga guthathaia Ngai na nyimbo iga akuoyaneria mundu witu thamaki waro na mwiri ndungihotaniria ndaguthaitha na makiria tugairwo kiugo kia moyo ni Bishop John Githiri. Ngai uyu heaga ugi nyoni cia githaka ugi ucio ni twaukire na twiga ugi uyu ni wa Ngai witu tondu ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mugikuyu augaga ndugu nĩ makinya maria turenda mambĩrĩrie o wega gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tũrĩ maigagĩrĩra ratirini tukahinya maria marahanĩka hatarĩ kuogora ona kururia cumbĩ. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wamevu. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uguoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Uthi na utongoria wa bururi. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Turi makiragira o haha thĩinĩ wa metha-inĩ itũ ya mohoro thĩinĩ wa mũtambo waku wendete wa Mũrata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo harĩa rũthiomi rũrũ rwahunja. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra maria maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithuĩ kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
we niwe Ngai uria tukwambararia twi guku muhuro wa riua. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini utherie na unyamure. Ndahoya unjiguirire tha ni tondu wa hinya waku. Tiga kureka thinikanio ni mawaganu mathi. Tiga kureka Ngai kigongona kia manyanangwo ni thino. Ndukareke athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi manangwo ni thino. Hinya wa gutorania ni waku. We niwe Roho Mutheru wa Ngai uratigirwo turute no tuthomithie maundu maria me thiini muno. Nigetha tumenye thiri cia matu-ini na thiri cia thamaki wa Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Gutiri Ngai ungi tawe. Gutiri gikeno kingi ta giaku. Gutiri thayu ungi ta waku. Nindagucokeria ngatho ni kunjihokera ihinda riri. Nindagucokeria ngatho ni kunyamurira ithaa riri. Gukorwo ngiuga wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe. Gutiri munene ungi tawe. Gutiri muthamaki ungi tawe. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muthamaki wa thamaki. Mirino itu ni aganaga koina mathani maku 10. Mirino itu ni geraga njira itarakugocithia. Mirino itu ni kaga maundu ma urathoni. No ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magututheria na gutwamura. Ni thengio Jesu we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire. We uthamakaga kuu matu-ini no gatura ututhaithanagirira ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Ngai tiga kuona mawaganu maitu na tiga marakara muthinjiri. Ruthiriria wone kugurara kwa muruguo na thakame ria raitire mutharabaini. Ruthiriria wone kunyururio kuria aranyururirio. Ruthiriria wone aranyururirio kigongona-ini ni athinjiri Ngai. Araregeirwo kigongona-ini ni athinjiri Ngai. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Tondu kwinyihia gwaku kwaga kwigutha githuri gwaku nikuo kuratumire uhote athamaki othe athi. Nikuo kuratumire ukanyangiririo tonga wothe wa muhuro wa riua. Saitani aciragia ni egugutega no tonga. Saitani aciragia ni egugutoria kigeranio-ini. No Ngai witu ndarekire ogwe kigerio ni tondu wi murio. Ngai witu ni akuheire ugi kuma giti-ini gia thamaki. Na nikio araika mainainagio niwe. Nikio iguru riothe riinainagio niwe. Ni tondu wa ugi no menyo no thamaki wa matu-ini. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ritwa riaku rirotugira we Jesu muthamaki wa thamaki. Riu ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani ndakuhoya uthambie na utherie. Ngitira Mwathani na undigithukanie na ikuo ciothe cia Saitani na ikuo ciothe iria ibangagwo ni mundu wina mwiri na thakame. Ngitira Ngai na ungitira hamwe na nyumba yakwa, ungitira hamwe na mutumia wakwa ndungata na ngombo ya wira waku. No tugitire hamwe na ciana citu. Ngai gitira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe Ngai kigongona kia matu-ini. Ngikwira maririkane umamure no matherie. We uiguaga tha iguira ciana citu tha. We wohoraga ohora ciana citu mukuri. We okuraga etikira kumakura na kumatigithukania na thinu etari gikinderio. Umenyo na ugi uria menaguo utuorimu maitho-ini mao Ngai kigongona kia matu-ini. Ni tondu mwana onage mugi gukira muciari. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Ni tondu nduri hindi uri wahitwo ni toro. Ngai wakwa Mwathani wakwa nduri hindi uri wanogio ni ithui. Nindakwambararia muno Ngai witu. Ngianira ngiuga gutiri Ngai ungi tawe. Na gutiri Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Tutikuhoya mihianano, tutikuhoya Ngai cia Baali. Tugutura twambararitie Ngai uria we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Tugutura twambararitie thamaki wa matu-ini ni tondu niguo witu kuna. Ona gwakinyanira miri ino ni kuiragia ngoro na igakurakaria.
ona gwakinyanira ni twikaga maundu mari ruo na maundu mari magigi ona gwakinyanira maitho maitu ni meyonagira maundu mari ugwati na mato maitu makaigwa maundu moru mirino itu na gwakinyanira ti mitheru na ndekinyaniretie ithimi cia thamaki wa Ngai ni tondu wa kugurara na thakame raitikire muthenya barigici ya mbari ya Jusufu ritwa riaku rirotugira ni tondu ni ugututhambia na ni ugututheria ni wega ni tondu wa ndumiriri iria ciothe urekereirie kanua-ini gaka gakwa ni wega ni tondu nduri wahitha andu aku ndundu ni wega ni tondu nduhithite ndundu bururi-ini uyu ona muikarire-ini wa kirindi nduhithite ndundu ona muikarire-ini wa andu nduhithite undu ona uriku Mwathani ngakwenyihiria muno we Ngai wa iguru ngakwenyihiria muno we muriithi mwega ngakwambararia ni tondu wa uthingu na uthamaki waku ngagutugiria ni tondu wa hinya waku kirindi kiaya gukorwo ni gituite cira wakwa arata mahota gukorwo ni matuite cira wakwa no cira wakwa nduri rakinyanira na nduri uragacira giti-ini gia thamaki uguo ihinda ria matua ti ikinyu we niwe utuaga cira kirindi giki kiahota gukorwo ni gituirirwo cira ni kirindi gia thi no ihinda ria matua ma cira ti ikinyu Jehova leke twatuirwo cira ni thi ututhambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata tuthambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata tuhe uge no menyo no tauku Mwathani tondu matietaukwo ni maundu maria me thiini muno motugi no tungata wa Roho Mutheru ndakuhoya muno Mwathani ni ndakwambararia muno Ngai wendo iguire thoni kuingira thiini wa kigongona-ini na kuruturura aria mendanagiria kuo ndoiguire thina kwanirira muno woete rucamio iguru ukihingurira ndutura no king'aurania metha ciaria macenjanagia mbeca ukiuga nyumba yawa ni nyumba ya ihoero no inyuĩ mumituite ngurunga ya utunyani muthamaki thamakira ngoro citu thamakira meciria maitu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa ngoro citu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa meciria maitu ng'aurania metha-ini iria ciaritwo Ngai wakwa Mwathani wakwa iguru ria mĩĩrĩ ĩno itu tuthambie no tutherie Jesu muthamaki mwega tuthambie no tutherie we mwene uhoti tuthambie no tutherie we mwene riri tondu tutiikaga maundu ma gukugocithia tu tutiikaga maundu ma gugukenia tutiikaga maundu ma gukwambararithia mĩĩrĩ ĩno itu ni coretwo tatu mĩĩrĩ ĩno itu ni coretwo mĩokia iria werire Isiraeli matikana core thiini wa mĩĩrĩ-ini ĩno itu Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩĩrĩ ĩno nĩ ingĩrĩtio hoi-inĩ wa mĩhianano tondu nĩ ikararĩtie uge waku mĩĩrĩ ya ciana citũ nĩ ingĩrĩtio hoi-inĩ wa mĩhianano tondu macorete tatu mĩĩrĩ yothe we mũrĩithi mwega we muthamaki ciana ici nĩ ikararĩtie uge waku nĩ tũkararĩtie uge waku nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku no twahoya gutherio na kwamũrwo niwe mũrigo ũyũ nĩ thengio nĩ tondu wa kũũkuithia aria wa gũtũkuithia aria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkuithia mũrigo ũyũ Jehova ndamahitha wega-inĩ waku no tugi-inĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩama nĩ wega nĩ tondu wa ũguũrio nĩ wega nĩ tondu wa ũmenyo nĩ wega nĩ tondu wa ũtaũku ndahoya kuhuthirwo ari Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahoya kuhuthirwo niwe ndahoya kuheo ugi niwe ndahoya kuheo ũmenyo niwe na tondu ũmenyo nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩrĩa tũrĩ tondu ugi nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga gũkũ mũhuro wa riũa tondu Roho Mutheru wa Ngai no okagĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa ndahoya kuhithwo muno niwe ndahoya kũgitĩrwo niwe Ngai wa igũrũ ndetigithũkanĩtie na roho wa carjacking ngetigithũkania na roho wa kidnapping ngetigithũkania na maroho mothe marĩa matuĩragia andũ nĩgetha mamonuhe niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe marĩa monuhaga mĩĩrĩ tugetigithũkania na maroho marĩa mothe mendaga gũkiria kĩrĩndĩ gĩaku Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtiĩkirio na tũtirĩaga kwanĩrĩra no tũkuga ũthamaki-inĩ waku no tũkuga hinya-inĩ waku no tũkwaria ũrĩa kũrĩ no ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki na njuge gũtirĩ mũthamaki ũngĩkinyanĩria ithimi ciaku
we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtarĩ ũiru, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũkenagio nĩ arĩa athingu na atheru. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nyita guoko niĩ hamwe na mũtumia wakwa, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamwethe, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha magariũrane nake, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamũkenie mamwĩtĩre wabici nene, ona mamwĩtĩre motonga manene, ndĩmũtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrotenderia njĩra ciao, ũrotenderia mĩbango yao, ndekĩra mbaria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gitĩra ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, mũhotanĩre no mũrũĩrĩre. Ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe, reke icoke tũnua-inĩ twa arĩa mangĩkĩharĩrĩria. Ũru wothe ũngĩharĩrĩrio ndaũthatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩkorwo makĩũharĩrĩria. Mĩtego yothe ngĩambwo nĩ tondũ wake, mĩtego ĩno ndamĩamba njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu, njĩra-inĩ cia arĩa mangĩkorwo mamĩambĩte, ndaciamba kwao ihingo-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩtego ĩno ndamĩamba kwao mĩciĩ-inĩ yao, ĩnyitie ciana ciao na atumia ao na athuri yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathaithanĩrĩra ndungata ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndathaithanĩrĩra Rachel Wangari nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũĩ mwĩta ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũmwĩtĩte naguo, we nĩwe ũĩ ũtungata wake na nĩwe ũĩ kĩrĩa wamwendeire nĩgetha ũmwĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩgereka ngero. Rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Ndamwĩtĩria arangĩri me hinya, ndamwĩtĩria araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya na ũhoti, kũrĩa guothe arĩkoragwo agĩthiĩ twaranaga nake, akiumagara na akĩhũndũke moko-inĩ maku Ngai. Moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũtukũ na mũthenya no mũmenyerere. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana nake agariũrana nao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndenengera na moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, ngĩkwĩra nĩ wega. Ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wa mathĩna, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mĩrimũ ĩrĩa kũharĩrĩrio kuma kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai hinya witũ. Rũciinĩ rũrũ ndagwĩta Ngai ũgitĩri witũ, ndagwĩta Ngai ũhotani witũ, ndagwĩta Ngai hinya witũ, ndagwĩta Ngai ũtorania witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe tũnyitanĩire na ũtungata ũyũ. Jehova me guoko-inĩ gwaku, rwa mbara cia andũ aku, hotanĩra andũ aku, hotanĩra ciana citũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũnjĩrire ũtukũ nĩ karata karothwo, nĩ tondũ thiri cia ndaimono nĩ ũguũrĩtie, no nĩ thengio tondũ wa njĩra nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndongoragia, nĩ ũgũthiĩ ũkĩnguũragĩria, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndaragĩria, na wa njĩra ngirĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũkũndarĩria na nĩ ũkũnyonia. Ndũrĩ ũndũ ũkũhitha ndundu. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũtonga wa thĩ nĩ wa gũthira, ũnene wa thĩ nĩ wa gũthira, mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ na no ĩkũnjwo ta irũa, no gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira, ũyũ ũtungata ndwĩthira, kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra, ũnene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra, kiugo gĩaku nĩ kĩnene. We wĩ mũthamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha,
we uyoretwo ni utugi korwo ri Ngai witu korwo ri hinya witu ni thengio ni kurekereria ndomiriri irarekereria ni thengio ni tondu wa ugi waku ni thengio ni tondu wa umenyo waku eherio rimu neme-ini citu eherio kigu mwathani meciria-ini maitu utuhande ugi uria wama no tutongorie na ugi uria wama ututongorie na kiugo giaku kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke Ngai wakwa mwathani wakwa tuthambie no tutherie no reke twitikirike kigongona-ini giaku ureke twitikirike wira-ini uyu waku ureke twitikirike gukugocithia na gugutiithia no tuhe bebo tugi-ini uyu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we Ngai witu we Ngai mutugi rucini ruru ndambararirie ciana citu moko aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja na aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova ni thengio ni tondu wa revelation ino ni Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndaukitwo na ngamenya murutira waku wa wira nduhana wakwa murutira waku wa wira nduhana wa kirindi giki ona nduhana wa andu ario githi urutaga wira uria ukwenda ni tondu wi Ngai huthira ta kindu giaku kia wira jarie kirathimo iguru ria ciana ici na ndicirute cioho-ini ciothe cia daimono ndicirute ugi-ini wothe wathi ndicirute umenyo-ini wothe wathi ndicihande kiugo-ini giaku Ngai ndahanda ciana ici kiugo-ini giaku ndahanda ciana ici kiugo-ini giaku Jehova nigetha umarĩithie rĩithia ciana ici nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie iria marahũthĩrĩrwo nĩ daimono aciari nĩ marĩ naruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya na ngakena na ngagũtĩithia ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ daimono ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ caitani ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane wohorani wonekane uthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama ririkana airĩtu aitũ mwathani ririkana anake aitũ mwathani ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Jehova muthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ daimono ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega mwene ũhoti nĩ wega mwene riri nĩ wega mwene gĩkeno nĩ wega mwene ũthamaki nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya nĩndathaithanĩrĩra anake aya ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma ndacitigithũkania na maroho mothe matatu ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano ndamatigithũkania na ũrĩu wothe ndamatigithũkania na wara wothe wa daimono Ngai wakwa muthamaki wa thamaki theria meciria manake aya na airĩtu theria meciria ma tũhĩĩ na tũirĩtu Jehova mũrĩithi mwega wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩndakũinamĩrĩra mũno nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Jire nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi nĩndagũtĩĩa mũno Jehova Shama Jehova Sidikenu marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku marĩtwa mothe ma kũrĩkĩrĩria magongona nĩ maku rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ inene rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia reke rĩtoranĩrie anake aitũ reke rĩtoranĩrie airĩtu aitũ reke rĩtoranĩrie tũhĩĩ twitũ hona tũirĩtu twitũ wĩothamakagĩra meciria manyinyi wĩothamakagĩra meciria makũrũ
thamakĩra ciana ici, thamakĩra mũthamaki, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, thamakĩra tũhĩĩ tũtũ na tũirĩtu, ndatũkunyũkithia magego-inĩ ma mĩrũthi yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũmeria rũciaro, mĩrũthi yathamĩtie kanua, ndamathia yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũciaro rwa mũtumia rũrũ rũtiĩthira, rũciaro rũrũ rũtigũthira, rũrũ rũciaro rũtiĩthira, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia ona njohi na maũndũ matiganĩte, rwathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya ihiko cia tumia gwa tumia, rũrũ rũciaro rwathamĩirio kanua, rwathamĩirio kanua nĩ ahoi mĩhianano arĩa macoraga tatu. Jesu mũthamaki, Jesu mwene ũhoti, Jesu mwene hinya, thamakĩra rũciaro rwitũ, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu, ciana nyinyi ciĩ moko-inĩ maku, ndamatũnyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, ndamarutũrũra magego-inĩ ma mĩrũthi arĩa mamumunyaga ciana, arĩa mendaga gũcihukia matiĩcihukia. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ ku ũrĩo kwa Ngai, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwĩnyihĩria niĩ itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona itekaga ũndũ wa gũkũgocithia, no ngoiga tu wĩ mũtheru, ngoiga tu wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ hinya, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ ũhoti, njĩtĩkĩria njuge Ngai we nĩwe Ngai witũ, njĩtĩkĩria tu mũrĩithi mwega, nyanĩrĩre na njuge ciana citũ nĩ ndacitinyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, thĩna ũrĩa yathamĩtie kanua kũrĩa yerekeirie rũciaro ndĩkũrwerekeria kuo. Ndaimono thikĩrĩria, wara waku wothe nĩ muonekanu, ũũgĩ waku wothe nĩ mũkinyu mũthia, nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩrĩo rĩkuohora, nĩrĩo rĩgũtuanga mĩnyerero yothe ya ndaimono. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, ũhotani nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtonania wothe nĩ waku, we mwĩhokeku, watũmwo thĩ nĩ thoguo, ndũnoka gũcompromise na thamaki, ndũnoka gũcompromise na thĩnjĩri Ngai, ũrokire kũruta wĩra ũrĩa wahetwo. Arutwo makĩgiria ciana ciũke kũrĩ we, nowe ũkiuga nĩ irekwo, ũkĩohora ciana ciũke ũthamaki-inĩ waku, ũkĩohora ciana ciũke moko-inĩ maku, ũkĩohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũninaga ruo, wĩ Ngai ũthengagia kĩeha, wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyororo, wĩ Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. We wĩ Ngai, hotanĩra njiarwa citũ, twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja, ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano,
ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩkũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo, nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetia ũgitĩri, ndetia hinya, ndetia ũtorania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana. Jehova, ndanena ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũigua-tha, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua-tha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtorania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Wĩ mwega ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, wĩ mwega rũcinĩ rũrũ. Mũtirĩrĩri bũrũri mwega, wĩhona wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ũrairie mwaki, nĩ ũtindĩtie mwaki. Ngai witũ ndagĩkũrathime, wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai. Mũtikĩgĩe na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩhona ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe thayũ na gĩkeno kĩingĩ, nĩ tondũ wa ũtungata wake. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ, nĩgetha twambararie Ngai ũrĩa twendete na tũgoce Ngai ũrĩa twendete na twĩnyihĩrie Ngai ũrĩa twendete. Tũthome kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũteithĩtio nĩ Ngai witũ, na nĩgetha tũhĩge, tũkuũke na tũgĩe na ũmenyo. Tandĩka hau no kururĩre. Tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa mũnene mwene thĩ na igũrũ, nĩgetha tũhĩge. Bwana asifiwe sana. Tukuuke
mwathani arogocwo muno na twike ati ungi tandĩkĩria kĩu gĩa gatatũ kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndagwĩta Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, mũheani thayũ na gĩkeno, mũheani hinya. Ndagwĩta Ngai ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũkuũku. Ndagwĩta Ngai ũhithaga andũ ake na ũtwaranaga na andũ ake. Nĩtuonete ũgĩtũhitha na nĩtuonete ũgĩtwarana na ithuĩ. Ũguo ti-itherũ wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio meciria makwa ona ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa, nĩgetha nginyanĩrie ithimi cia gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũndũ moru matagũtĩithagia na matakũgocithagia. Na nĩkuo tũrĩ Mwathani. Tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũkuũku wa kũmĩikara, nĩgetha tũtikae kwĩhio nĩ thĩ na tũtikae kwĩhia thĩ. Na nĩgetha tũtikae kuna maathani maku 10. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa mũno Mwathani mwega, nĩ tondũ wa gũtũhitha tu, nĩ tondũ wa gũtũmenyerera tu, ona nĩ tondũ wa gũtũgitĩra tu. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ti ũtonga wa thĩ, ti ngumo, ona ti ũnene, nĩ kiugo gĩaku. Nĩwe Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya Gatũrũme. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, bũrũri tũrathaithanĩrĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, me guoko-inĩ gwaku. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja a Kenya itũ, ona mabũrũri matiganĩte me moko-inĩ maku. Ti-itherũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwagĩrĩru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wonanagia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, Ngai twagũthaitha ũtũhithe mũno na ũtũgitĩre mũno na ũtũmenyerere mũno na ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrutĩke na nĩgetha wĩra ũyũ waku ũhũthe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmoĩ na marĩtwa. Aya Mwathani nĩ aku na ithuĩ nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli chapter 2, twahoya ũũgĩ thĩinĩ wa chapter 2. Twahoya ũmenyo na ũkuũku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke Roho waku Mũtheru atũrutĩre rĩrĩ, atũthomithie rĩrĩ, tondũ nĩwe ũratũtigĩire arĩ we mũtũteithia. Roho wa Ngai, nĩ ndakũnyita ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tuĩka tu mwarimũ wakwa, tuĩka tu mwarimũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũthomithie tu. Nĩ tũgũkũnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtheru waku. Roho wa Ngai wĩ mũtheru. Tũtingĩkuona na tũtingĩkũruma ithuĩ, ona tũtingĩruma Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ona tũtingĩruma Jehova Jireh. Ũtatũ mũtheru mũtũũraga mwendagia. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohoranga, nĩ thengiũ nĩ gũtua nganga iria cianatuoha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũtigĩte maũndũ maitũ manene nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ thengiũ nĩ kwaga gũtũma tũtuĩke ta magui marĩa matahĩkaga magacoka gũcokerera matahĩko mamo. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtua thĩ. Ithuĩ tũtirĩ magui marĩa matahĩkaga magacoka gũcokerera matahĩko. Nĩ thengiũ Ngai
nĩ gũtũtua tũ wĩra-inĩ waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩga, nĩ thengio nĩ gũtũhotithia gũtua matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩra ũrĩa tũraruta nĩ waku. Wĩonanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonanie tungata-inĩ ũyũ, wĩonanie kiugo-inĩ gĩkĩ. Ũtonga wothe wa thĩ nĩ waku, ona wa igũrũ nĩ waku. Na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Baba witũ, nĩwe tũrorete igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩronera. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahoya marĩa twĩnamo ma kũhoera bũrũri witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa tũhete. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ ona wa mweri ĩmwe Agosti nĩ kũrĩ andũ ũkuithĩtie mũrigo mũno wa kũhoera mũthenya ũyũ, nĩgetha wĩgocirie na wĩonanie. Na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũmenya njaragia ũhoro wa Ngai ũrĩkũ. Bũrũri ũyũ nĩ ũgũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũhunjagia. Andũ othe nĩ mekũmenya kwĩ Ngai ũnjiguaga, na Ngai ũthikagĩrĩria, na Ngai wamũkagĩria ndakaya, Ngai ũhingũraga mũrango ndaringaringa, Ngai mathagia koneka, Ngai hoyaga akahe, Ngai ũiguaga ihoya rĩa mũthĩnjĩri Ngai mũragĩri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio Ngai. Ndĩrĩ o kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Igongona icio na ciagayanio, Paulo akiuga ingĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari. Githĩ to rĩtwa rĩaku rĩrahunjio, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrwambarara, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrwenyihĩrio thĩ ĩno yothe. Wĩ Ngai, twarana na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, tũgitĩre Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo,
oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuna igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ woguo Ngai atũtuĩte ndungata na ngombo cia wĩra wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube, twĩ online wega, na tũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na nĩ tũratwarana wega mũno ona nginya mwena-inĩ wa Facebook no njũĩ ũguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩngĩ na gũtwĩtĩkĩria mũthenya ũngĩ tũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ, na inyuĩ mũgakirĩrĩria mũno na mũkomĩrĩria mũno na mũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai mũno, na wĩra ũyũ ũgakorwo nĩ tũraruta tũkenete na twĩna thayũ na gĩkeno. Ngai arandeithia o kũmũririkania ũhoro wa kwaga kũgwa kĩgeranio, tondũ kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai harĩwe nĩ ũgwati, na wakorwo nĩ ũgwĩte kĩgeranio kĩa Ngai uge nĩ ũgwĩte, tondũ itindo-inĩ iria ũtindaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũrangĩra tiga Roho Mũtheru wa Ngai. Wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũikaria kana gũkũmenyerera tiga Roho Mũtheru wa Ngai. Nyũmba-inĩ yaku ĩrĩa ũkomaga na ĩrĩa ũikaraga gũtirĩ mũgũikaria tiga Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩmenyerere nĩ tondũ tũrĩ mahoya-inĩ ma mweri mũgima tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri witũ, na ndũkae gũtũhotithia mbara nĩ tondũ wa ikeno cia thĩ. Ndũkae gũtũhotithia mbara ona ĩrĩkũ, tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotana. Nĩ harĩ ũndũ ngwenda kũririkania andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndĩmwĩre Ngai witũ no amwendete, na Ngai witũ nĩ arĩ tha na inyuĩ, na mũtikaigue mwĩna ruo kana mwĩna thĩna wa ũndũ. Rekei tũrute wĩra tũgĩcayagĩra wĩra ũyũ wa Mwathani. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kũracacire mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na ngĩaria, na ũndũ ũcio nĩ ũnjokereire maita maingĩ mũno, na nĩ wega kũũgweta. Rĩrĩa wonire andũ nĩ mambĩrĩria kũhamũrithio nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo, na andũ makĩambĩrĩria kũingatwo, nĩ ndokire na ngĩmwĩra nĩ egũkirio nĩ Ngai na njĩra ya maũndũ marĩa bũrũri wa Amerika ũkũgerera. Na ndiraria ũhoro wa state ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ gũkũgerera ruo-inĩ rũnene, na andũ nĩ a Ngai, o bũrũri o wothe andũ nĩ a Ngai.
na thĩ nĩ ya Ngai. Thĩ ti ya Trump, thĩ ti ya thamaki ya gĩtarũ kĩa Africa, thĩ ti ya thamaki ya gĩtarũ kĩa Asia kana kũrĩa kũngĩ. Thĩ nĩ ya Ngai, na mũndũ ũcio ũraingata rĩ nĩ mũngai, nĩ wa Ngai, na nĩ egũtũma ũgerere ruo-inĩ na ũgerere thĩna-inĩ. Ũguo ũigue na ũnyite, nĩ ũkũgereria bũrũri ruo-inĩ, na nĩ ndarire ũndũ ũcio, na nĩ ũkũgereria andũ thĩna-inĩ. Mwĩtĩo ndũtongoragia, ona thamaki ũheanĩtwo nĩ Ngai, no thamaki na ũnabii no Ngai ũheanaga ciothe. Ũguo Ngai aririkane andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na mahoyanĩre mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩambĩrĩria kuoneka monekane ti ma kawaida, na matigũkorwo me ma kawaida. Nĩ mwamenyerire huho cia tornado, nĩ mwamenyerire riũa, nĩ mwamenyerire snow. Kũrĩ indo ingĩ ingiumĩra, kũrĩ maũndũ mangĩ mangiumĩra mũtamenyerete. Mahũra ma bũrũri ũkĩhũrwo nĩ Ngai ũkoragwo arĩ waganu kana ũremi wa mũthamaki, na Ngai nĩ atũteithie mũno, na Ngai nĩ atũhotanĩre mũno, na ngahitha andũ arĩa marĩ a Theophilus ĩno ĩtongoragio nĩ John Gĩthirĩ, tondũ rĩu nĩ nyingĩ na nĩ ikiumĩrĩte nyingĩ rungu rwa mathagu ma Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mwene hinya na nĩ mwene ũhoti. Ũguo Ngai amũhithe mũno. Ikuũ cia ciana, iguũ, nyamũ cia mĩthemba yothe, menyai gũtirĩ kĩndũ mũtekwĩyonera na maitho. Ndiaragia ta ndĩ bũrũri wa ũgeni, na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho, na nĩ ngenagĩra Ngai mũno, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ahithaga ndundu, na ndĩ mũrata wa Ngai. Waigua ngĩĩta mũrata wa Ngai, ndĩ mũrata wa Ngai. Waigua ngĩgwĩta mũrata wa Ngai, ona wĩ mũrata wa Ngai, umai mwĩthare. Na nĩ gwĩthara mũcokerere Jehova Ngai, mũturĩtie maru mwambararie moko manyu na igũrũ, mwĩre Ngai ũyũ nĩ mũremetwo nĩ gwĩthondekera. Mũndũ wa kũigua nĩ ekũigua, wa kũnyarara nĩ ekũnyarara, wa kũhũthia nĩ ekũhũthia. Na tondũ we hihi ũrona ta wĩra haraihu ta ũtangĩkinyĩrĩka, Ngai atua kũruta wĩra. Tĩri ũrĩa wĩna gũkũ thĩ 800 biti gũthiĩ na thĩ, na iria rĩa thĩ wa tĩri, Ngai nĩ akinyagĩra na ndamakaga. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Na tondũ mũthenya wa gũka kwa Mwathani gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona Jesũ we mwenyewe ndaũĩ, na gũtirĩ hĩndĩ anabii mangĩguũrĩrio ũhoro wa gũka kwa Mwathani Jesũ ataguũrĩirio. Mũtikae kũhĩngĩcwo nĩ andũ meciria. Kĩrĩa mũnabii ekaga nĩ kũ-prepare na gũthondeka njĩra cia Mwathani. Mwathani arogocwo. Na kwĩra andũ maikare meharĩirie. Na ithuĩ tũtiatigĩirwo tũmenye mũthenya, twatigĩirwo tuone signs atĩ rĩrĩa mũkona ndũrĩrĩ igĩũkanĩrĩra, rĩrĩa mũkona mabũrũri magĩũkanĩrĩra, rĩrĩa mũkona imenyithia cia matu-inĩ, na he kĩmenyithia kĩmwe gĩkuonekana thĩ yothe kĩa matu-inĩ. Kĩa mbere nĩ kĩhĩtũku, nĩguo mũkamenya mũrũ wa mũndũ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩrageragia gwĩciria ũrĩa nyamũ cia gĩthaka ingĩtukana na andũ.
ndirona Ngai no aingĩrĩire ũhoro ũyũ ũrĩa nyamũ cia kũguoyohia ingĩtukana na andũ. Ndirona Ngai no atũteithirie mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro ũrĩ nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Na nĩngenagĩra Ngai nĩ kũhe ũhoro na kwaria kiugo gĩake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sunday twathoma njetha-inĩ andũ nĩ makomentire mũno ũhoro wa kiugo kĩu gĩa Thaburi 74 na 72. Na ngĩcharĩnjwo mũno na andũ nĩ makenire, no kũrĩ andũ matakenire. Nĩkĩo ndĩmwĩraga wĩra ũyũ to nginya wendwo nĩ andũ othe, na to nginya ũiyũkio nĩ andũ othe, na ndũkanende kwendwo nĩ mũndũ. Niĩ kwa ũhoro ũcio wa kwenda kwendwo nĩ mũndũ, Ngai nĩ anjaũrire, na ndingĩũria andũ maroiga atĩ. Nyendaga kwendwo nĩ Ngai na igũrũ rĩ riki na araika Ngai, na kĩonaga ndimakagio nĩ andũ, makagio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndikwenda gũtuo nime kanua-inĩ ka Ngai ta Saũlũ, kĩnjikare o hau harĩ Mwathani ũyũ, na nĩ anjũĩ. Kwanja njĩtaga wega John Gĩthĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kana kanjĩta rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, Gĩthĩrĩ. Wanjĩtaigua Ngai akĩnjĩta na marĩtwa matatũ, wanjĩtaigua akĩnjarĩria na marĩtwa matatũ, anjaragĩria na marĩtwa merĩ. Ũguo rĩtwa rĩu nĩ rĩũĩkaine John Gĩthĩrĩ, ona Bishop rĩtigwetagwo. Taitũ Ngai ndaciũĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũkanethe bĩba kũrĩ andũ, etha bĩba kũrĩ Ngai, tondũ bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga, ona nĩ ĩbĩndaga, no kiugo kĩa Ngai witũ na bĩba ya Ngai ndĩthiraga. Ũguo ndĩmwĩre nĩ kiugo kĩagĩire na challenge, na ũngĩigua ngĩkwĩra kiugo nĩ kĩagĩa na challenge, ũkamenyaga rĩu nĩ mwena nĩ A na B. Bwana asifiwe sana. Na andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtaranjĩra nĩ egũcokera kiugo kĩu arĩa tũkĩarĩtie nao. Nangĩ ta mũthuri mũrathekirie mũno aranjũria kana karatathi kau nĩ gakwa ndĩ nyiki, anjĩra aragacokera akaga kũnyita, no akamakio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩrire nĩ ngũmũhe ũhoro, na ngĩmwĩra niĩ ndirabatara gwĩka copy pasting, have that in mind. Nĩ ndamwĩrire ũguo, na ndirabatara kũingĩra kwa Google harĩa ngĩraga ũhoro, harĩ Mwathani ũyũ ũtahithaga ndundu. Na kiugo gĩkĩ na maũndũ maingĩ mũno tũtathomete, kĩna maũndũ maingĩ mũno tũtathomete, na gũtirĩ ũndũ mũrona na mũreka ũtarĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Mangĩona ndĩroragĩra andũ ũguo ngona ta marathomete handũ hana. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei tũhoyanĩre na tũnyitanĩrĩre mũno, na twĩkĩrĩre kĩyo wĩra-inĩ wa Ngai, na tũtikae gũcukĩrwo mwena-inĩ wa finance. Kanitha ũcio nĩ mũthomi mũno kiugo kĩa Ngai, na nĩ mendete Ngai mũno, no hĩndĩ ũndũ ngũmacukĩra no atĩrĩrĩ, mũrutĩre wao wĩ thĩ. Ũguo wĩra wa Ngai no ũrũgame, mũtikanetĩkĩre gũcukĩrwo hau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai amũrathime. Nĩ tũthomete wega na inyuĩ ibuku rĩa Danieli 1, na rĩu rĩ tũrorete kũingĩra harĩa hatũmaga Danieli amenyekane mũno, na
nĩngwendaga gũkũiganania na Danieli ihinda rĩrĩ ũtuĩtwo ithano rĩa wĩra wa Ngai tondũ ũhetwo marĩtwa manene. Ndũkamake atĩ tondũ ndũretwo Archbishop. Andũ na nĩmeitaga mareverend na angĩ makeita mapasta. Andũ nĩmeheaga title. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkamakio nĩ title na ĩmwe. Tondũ nĩũhetwo title ĩmwe ĩhitho-inĩ mũno. Na ngĩkwĩra title nĩ gwĩkwo copy pasting. Nĩũhetwo title ya ithano rĩa wĩra wa Ngai. Rĩu ũrenda gũgĩtwo Archbishop kana Reverend, ũramakio ĩyo ya ithano ũrenda kũroria kũ? Ona mweri ti mũthiru, ona mwaka ti mũthiru ũkaheo ningĩ title ĩngĩ. Ũguo tũrathoma gĩthomo kĩa narua, tũragraduate narua, ũgetwo mũtirĩrĩri bũrũri. Jehova Ngai arogocwo mũno. Na ngĩkwĩra wetwo mũtirĩrĩri bũrũri, wetwo mũtirĩrĩri bũrũri wĩtĩkĩre. Na mũtirĩrĩri bũrũri ndarĩ ũtiganu na mũnabii. Na nĩgetha ũtirĩrĩri bũrũri waku ũgacĩre, ngĩkwĩra na ngĩkũhe thiri, nĩũkwendwo thagathaga igongona rĩaku rĩruo. Tondũ nĩgetha wamũkĩre ũtirĩrĩri bũrũri no nginya ũrĩhanda. Nayo hĩndĩ ya kũgetha ũgũkena ũrĩ o wiki. Na ngĩmwĩra twĩ mahinda-inĩ ma mahanda. Ngĩmwĩra ũguo ngwatĩirie. Itegwĩtigĩra kwanja ngũrorete we ũguo ũndorete. Ta ndora. Ũguo ũndorete nĩguo ndakũrorire ngĩkwĩra. Nĩgetha ũthamaki ũke moko-inĩ ma Gideoni, nĩ kũmomora amomorire magongona ma Ngai ciaine na akĩhanda kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Nake agĩtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri mũkamĩrĩkĩku nĩguo ndakwĩrire. Rĩu rĩ, hena title ĩngĩ ngwendaga gũkũigĩrĩra igũrũ ĩ. No tareke machuwe na ikarĩrwo thĩ. Nĩ ũthamaki ũrĩa ũheaga ũhoro ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha rĩrĩ twĩtĩkĩrĩke kũruta wĩra hamwe na araika Ngai. Twĩtĩkĩrĩke roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Twĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ ũyũ wa Jesu Kristo. Tarekei ndĩmwĩre, nĩtũkũbatara gũkũrwo meciria mathũku. Nĩtũkũbatara gũkũrwo ngoro cia gũtitikania maũndũ maingĩ. Nĩtũkũbatara gũkũrwo ũhoro-inĩ wa kũrekia na gũtiga. Nĩgetha tũheo rĩtwa rĩngĩ ngũmũhe. Na rĩrĩ nĩ kwamba kũrĩhoera mũno. Na tondũ iga hena rĩtwa rĩero andũ a Ngai rĩ, arĩa mũgĩteng'eraga mbere rĩ, tarekei njigue inyuĩ mũkũheana rĩrĩkũ. Nĩgetha mwĩtĩkie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Ngai witũ. Nuhu rĩ, thutha wa igongona kũrĩ ũrĩa etire Ngai. Iburahĩmu rĩ, thutha wa igongona kũrĩ ũrĩa etire Ngai. Samueli rĩ, thutha wa igongona kũrĩ ũrĩa etire Ngai. Ithuĩ na ithuĩ thutha wa magongona marĩa tũkũruta rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria kũhoya bũrũri rĩ, tũgwĩta Ngai witũ atĩa? Nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩngĩ tũkũheo ariũ na arĩ ithe witũ? Na nĩũĩ nĩ rĩtwa rĩa kũingĩra level ĩngĩ igũrũ mũno. Na nĩngenagio nĩ ũtugi wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩngenagio nĩ hinya wa Ngai. Na araika Ngai me hau rĩ, ndiragũtũmĩra araika me mĩtũkĩ na araika me ihenya, nĩgetha ũrangĩri wa Ngai wonekane. Security ya igũrũ mũno, ti ya mĩcinga ya thĩ ya ma flying squad. Nĩ araika Ngai. Na araika aya nĩmegũkũrangĩra wĩtĩkie ũguo, na nĩmekũnangĩra. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire nĩ aririre mũno Sunday, na nĩ mũthuri mũkũrũ. Mũthuri mũkũrũ tondũ na 73 years.
niguo njiri ona njiri tiga nĩ magũrũ mamũrehagĩra thĩna na tũgĩkĩhoya hone nĩ angĩũkaga kanitha na arathaitha mũno thiĩ ndĩmũcerere mũtungatĩri ũka tu ũnjerere gwakwa ndiramwĩra baba witũ ngũka ihenya ndengerete baba witũ wĩ mwega Ngai akũririkane nĩ ngũka naigua ndakwĩra nĩ ngũka na ndũgetange aranjĩraga reke ngũikĩrĩre ngari maguta ndiramwĩra ca tiga gũthumbũka mũthenya ũrĩa ngũtua gũka nĩ ngũka na nĩ njũĩ gakorwo ĩ full tank na gwaku ti haraihu. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra ndaririre maithori ndaigua ihoya rĩrĩa mwahoire mũthenya wa Sunday na ndiũĩ kana andũ nĩ mataũkirwo atĩ Ngai ndũkorage gatutura gaka ndũkareke gatutura gaka gaku. Aranjĩraga arũgamire akĩambararia moko na igũrũ akĩrĩrĩra Ngai mũno na aranjĩra niĩ tondũ ndĩ retired pastor ndanahunjia no niĩ ndirĩ ndeĩta mũndũ wa Ngai no nĩ ndĩrarora ngona we wĩ mũndũ wa Ngai na tũtingĩgũtaũkwo na tũtingĩkũmanya na andũ arĩa magũkuhĩrĩirie anjĩrire marĩ ũgwati-inĩ atĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie matirĩ kĩrathimo-inĩ marĩ ũgwati-inĩ ngĩmaka mũno akĩnjĩra marĩ ũgwati-inĩ kiugo kĩrĩa ahũthĩrire tondũ monaga ũgĩthirĩ wa Waithĩra kĩra Ngai nĩameheria ũgwati-inĩ mataũkwo atĩ arũgamire akĩra Ngai ndũkareke ũguo kanitha waku wahoya tũtutura tũrĩa tũragwĩtigĩra tondũ tũtutura nĩ Roho Mũtheru ndũkareke Roho waku aninwo ndũkareke Roho waku athire Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nake manetana mahoya ma bũrũri ndini yao no ndarĩ igua ũrĩa mahoire moimaga mama nĩguo njĩrire no akĩnjĩra nĩ ũtongoretie andũ na kũgweta ciugo cia kanua noguo nĩguo ndũrĩte ndutĩte andũ othe Theophilus tigai kũhoya mahoya mohinga mataraiguĩka tũthiĩ kũhoera bũrũri tata so no uga Mwathani nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũgagũkararia nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 nĩ ithuĩ tũraganĩte nĩ ithuĩ tũheanĩte mbeca mahu makarutwo nĩ ithuĩ tũragithĩtie andũ nĩ ithuĩ tũninithĩtie bũrũri ĩtĩkĩra no uririkane kwĩra Ngai wĩ bũrũri-inĩ mũthahu no ũragathĩrĩria thakame ya mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra nĩ ithuĩ twarahũrĩte ngomi nĩ ithuĩ tũthiĩte ũgũ-inĩ na ũragũri-inĩ Ngai tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Akĩnjĩra andũ matithiaga kwamba kũhera andũ matithiaga mambĩte kwĩrega na kwĩnyihĩria Ngai. Akĩnjĩra korwo mĩaka nĩ ĩcokagio na thutha harĩ ũndũ ingĩka ngĩmwĩra ndũrĩ mũcerere baba witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mena ruo nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai na nĩko gatutura karĩa ndaragia ũhoro wako. Ngai ndũkareke gathire. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa roho ũrĩa wa ma tondũ ndirĩ na roho wa ũtunyani ndirĩ na roho wa maheni ndirĩ na roho wa ũiru na ndirĩ na roho wa ũhinga na ndirĩ na roho wa gwatũra kanitha. Niĩ ndiatũrire kwa IPCA na gũtũra njugĩte ũguo nĩ Roho wa Ngai. Ndiatuire mũtheru maitho-inĩ ma Ngai ndiatuire mũthingu maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei twarahũke na nĩkĩo ndakwĩra tũrorete kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli kũrĩa gũtũmaga Danieli amenyekane
ngenda kũria atĩrĩrĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ we ũkũmenyekana nakĩ? Nĩ makire kũ gwĩkĩra, aya nĩ magĩkĩrire ciao, niĩ rĩu ndikĩũĩ, Ngai nĩ atũteithie. Tondũ nĩ ngwenda gũkũruta tondũ ũgwĩkĩra mark nginya nyũmba-inĩ ya thoguo. Nĩ ngũgũthomithia ũndũ ũgwĩkĩra mark thĩ ĩyo ũkoragwo na bũrũri ũcio ũkoragwo. Na ndirĩ ũndũ ngũkũhitha nĩguo ndakwĩrire. Na ndakwĩrire nĩ ngũkũruta maũndũ maritũ. Na ngwĩciria nĩ wambĩrĩirie kuona na kũbira ũndũ ũcio. Nĩ tondũ nĩ ndohorirwo, nawe nĩ wohorirwo, rekei tũtungate Ngai. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩthiĩtie no gũtungata Ngai. Rĩu ũrĩa ũhoro-inĩ wa ihiko na ihikania, ũrĩa ũhoro-inĩ wa gwaka manyũmba na kũgũra mĩgũnda, ona tũgĩciakaga na tũkĩgũraga rĩ, rekei tũhe kiugo kĩa Ngai first priority. Ũrĩa ũhoro-inĩ wa kwendwo na kwendana, ũrĩa ũhoro-inĩ wa gwaka mũciĩ, ndwambe wake ngoro yaku na meciria, tondũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩigagĩra mũthithũ wake gũkũ thĩ. Ngai nĩ atũteithie. Sikũmatha tigai kũmaka, ona tigai kũrĩra nĩ arĩa me ihiko-inĩ, nĩ moimire ingĩ na angĩ nĩ kuma maraima. Sikũfathers tigai kũmaka, mũrĩ a Ngai mũnene. Sikũmathers mũrĩ a Ngai mũnene, na mũtirĩ atiganĩria nĩ Ngai, mũtirĩ atiganĩria, mũrĩ aririkana nĩ Ngai. Na tiwe wa mbere gũkorwo wĩ sikũmatha nginya kĩrĩkanĩro-inĩ. Haiya, ndũthome rũgano rwa wana wa Panueli, ona matagĩikarĩte mĩaka mĩingĩ mahikania na Panueli, akĩũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, atũrathaga arathaga mũnabii mũndũ wa nja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikorwo nĩ hinya, athuri mũtikorwo nĩ hinya, atumia mũtikorwo nĩ hinya, anake na airĩtu mũtikorwo nĩ hinya. Wona nĩ thĩna na waga nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũratũngana na mũtumia mĩaka 50 akiuma kwa mũthuri, nĩ anogio nĩwe, agatũngana na kairĩtu gatwendithirie atĩ nĩ kahika nĩ kona mũthuri. Haleluya. Ũguo nĩguo gĩtũrĩte. Kiugo kĩa Ngai reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndakwĩra ũhoro wa Danieli, tũrorete kũingĩra kĩrĩa gĩtũmaga Danieli amenyekane, pati iria ikoragwo ciĩna hinya mũno cia Danieli. Na ndiũĩ we pati iria ikoragwo na hinya yaku nĩ ĩrĩkũ, ĩrĩa ĩgĩtũma ũririkanwo nĩ nyũmba yanyu. Ndiũĩ. Rekei ndĩmwĩre, atirĩrĩri bũrũri a Jehova, mwĩthagathagei ngoro-inĩ na meciria-inĩ. Na nĩkĩo nderire kanitha mũthenya wa Sunday, kiumia kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria mahoya, tũkahoera magongona maitũ ma mweri ĩmwe. Tũtikuma haha tũtamũkĩrĩte kĩrĩa Gideoni amũkĩrire. Githĩ ndarĩ mũtirĩri bũrũri onake? Kaĩ atirĩrĩ bũrũri mathĩnaga Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie? Kaĩ atirĩrĩ bũrũri tarĩ o gũthĩna marathĩna? Iyo tumekataa. Uthamaki no nginya ũthiĩ mĩciĩ-inĩ ĩmwe na ĩmwe. Githĩ tũtirahoera bũrũri? Mũrenda o kũgaya mĩgũnda, mũtigae nginya ũthamaki, kamũtaciarĩte atumia. Mũrenda o kũgaya manyũmba, mwarirĩria manyũmba na makari. Gideoni thutha wa kũruta igongona na gwĩtĩkĩrĩka, ũthamaki wokire moko-inĩ make, ũtonga wokire moko-inĩ make, na nyũmba ya ithe, family-inĩ ya Manase, oigĩte nĩ wa thĩni. Ngai akĩgarũrania thĩni ũcio tondũ wa igongona gwĩtĩkĩrĩka. Ngai akĩgarũrania thĩni ũcio mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ. Ũguo tũthĩnaga nĩ magongona maitũ kwaga gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai.
twagaga na kũrutana kĩnyiria na kwĩira, ndũkae kwĩira ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ na ndũkae kwĩhũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Bwana asifiwe sana. Na he handũ hegũkinya ũhoro wa mahanda ũkinye mũthia. Haiya. Tũtirĩ ũndũ-inĩ ũmwe. Kũrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai aharĩrĩirie. Ngai arwĩtĩkĩra gũthaithana gwaku. Ngai arwĩtĩkĩra gũthaithana gwakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwakorwo nĩ mũigua ta njĩra-inĩ mwaigua. Nĩ mwakorwo nĩ mwanyita ta njĩra-inĩ mwanyita. To rĩu ngũgĩka atĩa? Ngwaga kũmwĩra njĩre. Mwathani, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku tha. Mũtigũtũra mwandĩkagwo kũu mwandĩkĩtwo. Ngai nĩ ekũgarũrania thamaki. Na kĩrĩa mwĩnakĩo kĩnyinyi kĩnyite moko. Nĩkĩ gĩtũmaga mũhũthie kiugo kĩrĩa tũthomaga ũhoro wa kanyũngũ ka mũtumia ũrĩa karĩa gatathirire mũtu? Kamũtoĩ Ngai ũrĩa watũmire ndigithũ igethwo. Nĩwe Ngai witũ. Ũcio nĩwe Ngai witũ. Athĩkai tuone Ngai na maitho. Twĩonere mawĩko ma Ngai. Twĩonere hinya wa Ngai. Ũngĩtũmwo ũkinyagia riboti ũrĩa ĩtariĩ. Mũndũ wa kũigua akamĩigua, mũndũ wa kũmĩathĩkĩra akamĩathĩkĩra, mũndũ wa kũmĩkararia akamĩkararia. No ũgethamba moko. Atĩrekia kĩrĩa ũnyitĩte wĩrathimirwo. Na ndamwĩra atĩrĩrĩ, na hau mwĩkĩre into bracket, ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri. Rĩu haha ti makari, haha ti mĩgũnda na ti nyũmba, nĩ ũthamaki. Ũke moko-inĩ maitũ. Nĩ ũtonga mũnene, ũke moko-inĩ maitũ. Na rĩkorwo tũiga amen. Na twambĩrĩrie gwĩthagathaga. Mũthenya waya, mũthenya on Saturday. Saturday nĩ ndahoire nyũmba 4. Andũ magũrĩte nyũmba Amerika na makarĩkia kũrĩha. UK nĩ hoire nyũmba 2. Na nyũmba 3. Mũndũ ũcio aumire na tĩri. Na kũu agĩũka akĩũrehe kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Ngĩmwĩra ndikaũte, ũtanjĩrĩte nĩ wagĩa mũciĩ. Mwaka na nuthu ndũnathira. Nĩ kũrĩ andũ me wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ me wĩtĩkio ũtang'atĩkaga. He hĩndĩ ĩmwe ndatumũrire mbaca, ngĩkora haikĩtio tũgoto 3 na kamũthanga. Na kagoto kamũthanga. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ okire tu kũhotha o kagoto tu na mũthanga. Ngĩhoera mbaca ĩyo, ngĩra Ngai, ũyũ nĩ wĩtĩkio ũhandirwo haha. To gũkorwo mũndũ ũyũ ndoima na ciringi, no nĩ ahandire mbeũ ya wĩtĩkio. Na nĩ ngwenda gũkamenya nũ ũyũ. Nĩ ngwenda gũkamenya nũ ũyũ. Thursday hwaĩ-inĩ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ.
Mũtumia akĩyumbũra akiuga bishop, Ngai akũrathime tondũ niĩ nĩ njũkĩte gwaku kanitha magũrũ mĩeri ĩrĩ gũtarĩ mũndũ ũramenya kana ndoka magũrũ. Na mũthenya wa mbere ndokire ngĩruta igongona rĩa kagoto na mũthanga na ngĩkĩra mbahaca wega tondũ ndiarĩ na kĩndũ kĩngĩ ndakuĩte no icio. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekaga. Ndikwenda kũraha maũndũ marĩa make Ngai amwĩkĩire, no Ngai nĩ amwĩkĩire ũndũ wa kũgegania, ũndũ atĩ ona angĩũka haha arute ũira andũ angĩ mekuga nĩ maheni kana nĩ ũrĩa andũ mabĩkaga maũndũ. Niĩ ndibĩkaga maũndũ na niĩ ndingĩturĩinia andũ mahũgũre iniũrũ tondũ njĩtĩkĩtie Ngai mũgima na nĩ njũĩ kiugo ũrĩa kĩranjatha. Ndingĩturĩinia andũ na kũu ũcio wĩra ndingĩruta. Time ya gũturĩinia andũ ndikoragwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai wĩkaga, kwĩ Ngai wĩkaga. Friday nĩguo ndahoire ngari yake na nĩ ũmwe wa arĩa ngũkorwo ngĩhingũrĩra nyũmba mweri ũyũ ũngĩ. Ngai nĩ ekaga na akĩnjĩra ndikaruta kagoto rĩngĩ. Ũrĩa ndĩrendaga Ngai eke nĩ arekire. Tamaka andũ me wĩtĩkio ariũ na ithe witũ na nĩ mũgwĩtĩkia wĩtĩkio ũcio. Ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ihoya rĩa tiriri bũrũri rĩtitigaga andũ moko matheri, na igongona gũtirĩ kĩgongona gĩtigaga mũndũ ũkombo-inĩ. Kĩgongona gĩa tiriri bũrũri gĩtigũgũtiga ũkombo-inĩ. Ũngĩgĩtuĩka mũtiriri bũrũri atĩ ũtanengeretwo thamaki, ũtanengeretwo hinya ta wa Samson, ũtanengeretwo hinya ta wa Gideon, ũngĩgĩtuĩka atĩa? Ũtanengeretwo ũgĩ ta wa Suleiman. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmũhe thiri, hoyai ũthamaki ũke moko-inĩ manyu, tigai kũhoya makari na manyũmba, icio nĩ automatic. Twambe tũmathie kiugo gĩkĩ ũthamaki ũyũ na twĩtĩkanĩrie hamwe. Na komwe haho na ingĩamũnyita moko-inĩ wothe. Haleluya. Ona rĩu no ndĩretĩkia nĩ ndamũnyita moko ma kĩroho, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuria ya Ngai. Mahe roho wa ũũgĩ na ũkuũku na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ, atirĩrĩri bũrũri na rĩkorwo wareka mataũkwo, na rĩkorwo wareka mataũkwo ta ũrĩa Gideon ataũkirwo, akĩruta magongona mothe ma kũmomora na ma kũhanda, nake akĩamũkĩra hinya wa ũtoorania. Na rĩkorwo Ngai wareka honeke ũmwe tu akoigaga, nĩ ndaiguire na ngĩtĩkia, nĩ ndaiguire na ngĩamũkĩria. Na rĩkorwo Ngai wareka honeke ũmwe kwamũkĩra ũthamaki thĩinĩ wa mũciĩ wake, thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wake. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthamaki wa ũtonga na wa ũtongoria nĩwe ũheanaga. Githĩ tũtuĩte atirĩrĩri bũrũri kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Tũkuma nakĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Mahoya-inĩ maya tũkuma nakĩ tũrĩ atirĩrĩri bũrũri? Nĩ njetereire kuona na nĩ njetereire kũigua ũira kuma kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ twarĩkĩrĩirie Danieli 1. Rĩu ndĩ thĩinĩ wa Danieli 2. Maandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene take, maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 2.
na atiriri mwaka wa 2 Nebukadnesari, Bwana asifiwe sana, mwaka wa 2 iria Nebukadnesari akorirwo athamakite, Nebukadnesari ucio ni arotire iroto, uguo na ciari nyingi, nake agitangika na ngoro o nginya akiya kwaga toro. Bwana asifiwe sana. Kiroto ni kiagithagia mundu thayo. Twambe tuke hau. Na kiroto kiagithagia mundu thayo niki? Kiroto kiagithagia mundu thayo niki? Nigetha kiugo kihinge thiini wa Ayubu 33 laini ya 14 ati amukwaria Ngai ni aragia ria mbere na ria keri, na Ngai uyu waragia riria andu makomete toro munene niguo ahinguraga andu matwaka mekira uhoro. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Akahingura andu matwaka mekira uhoro. Nigwenda twambe twicirie kiroto kiria urarota ri ni iguru ria mukire rigikuhe uhoro oi kana ni matuhuhu watuteriirio ni andu matoine maku. To nake mundu uria uhigiriire maundu-ini muno ri wetagwo Suleimani thiini wa ibuku riake ria kuherethu, na nĩrĩo rĩtagwo Ecclesiastes, tondũ ndingĩ nĩ moragia kuherethu ni ibuku rĩrĩkũ. Mhubiri kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha ya Kimombo ni Ecclesiastes. Bwana asifiwe sana. Akiuga uingi wa maundu ni utumaga mundu arote. Ketwambe tukinyie hau. Giki ni kiroto kia muthamaki Nebukadnesaru. Ni ui no urote kiroto kirenda kuheithia mundu ngoga. No urote kiroto kirenda kwambararia wira wa Ngai. No urote kiroto kirenda kunenehia kanitha wa Mwathani. No urote kiroto gĩa kuonania iheo iria Ngai aheanĩte thĩinĩ wa Danieli nĩ cia ma, na iheo cia Ngai rĩ nĩ cia Ngai. Kana tũtiathomire atĩ nake Danieli akĩheo ũtaũku wa kũmenya gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe na iroto. Ona ndanagĩikara tondu Danieli ni aheo ũtaũku munenanene gukira thuria yangi Hanania na Mishaeli na Azaria. Bwana asifiwe sana. Kurega kuria irio cia muthamaki na kunywa ndibei ya muthamaki mekwambara Danieli akwambararirio haha. Uguo kiroto kiria Nebukadnesaru arota ni giake kimugie, no ni getha kiambararie wira wa Ngai uria uri hinya, ni getha gitugirie wira wa Ngai uria mwagiriru, ni getha kinenehie uthamaki wa Ngai witu. Uguo giki ti kiroto, ni muthingi wa iheo cia Ngai ukienda kwarirwo na ukienda kwambiriria wira. Ndiyo kana ni wanyita na ndiyo kana ni wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Muthamaki ni agatoro ni tondu wa iroto na ikimugia muno, no tukiruthiriria uria turuthagiriria nawe thiini wa thi ya kiroho. Kwa gatoro kwa muthamaki ni muthingi wa mbiriria kwenjwo wa kiugo kia Ngai wa iheo cia wira wa Ngai.
wa ũgĩ no taũku no kuũku ũrĩa Danieli aheirwo, tondũ akĩheirwo irutagĩre wĩra kũ? Kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo gĩa ũtungata rĩ, kĩrutagĩra wĩra kũ? Kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo gĩa ũtungata rĩ, gĩtungataga kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahandĩtwo mũthingi wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no aingĩ nĩ moimĩte raini. No menya niĩ ndirĩ ndĩroima raini na ndicenjagia. Bwana asifiwe sana. Wewe wenda gũthiũrũrũka thiũrũrũka, wenda gũthiĩ kũrĩa gũthiĩ. Danieli ndoimire raini-inĩ yake ya iroto na ũtaũri wa iroto, no iheo ici itingĩamenyekanire na itingĩataũkĩkire korwo mũthamaki ndarotire. Tarora ũhoro wa kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki wetagwo Ahasuerusu. Kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki Ahasuerusu, Bwana asifiwe sana, Ayahudi othe makĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Tondũ athire akĩgucia ibuku rĩa kĩririkano, akĩambĩrĩria kũguria failo ĩmwe ĩmwe, agĩkinyĩrĩra ya Moridekai, agĩkora harĩ thigari nene ciarĩ thiritũ-inĩ ĩmwe na Moridekai ciendaga kũraga mũthamaki. No mũthamaki mũndũ gwĩtwo Moridekai agĩtigithũkania na thigari cia wendi mũũru, agĩthiĩ akĩira mũthamaki thiri na akĩandĩka, mekugĩte mekũnjikia irima, irima rĩu ndoiga rĩkuona, mekugĩte mekũnjoheria bara-inĩ, ngereire bara ya kĩanda, mekugĩte mekũngora kanitha-inĩ, nyumĩire ndirica ta Paũlũ. Ugai ameni. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki Ahasuerusu gũkĩhonokia Ayahudi othe. Njika nĩ wagĩa na revelation ĩno. Kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki Nebukadnezaru ũtungata wa Danieli ũkĩgacĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake. Ũtungata wa Danieli ũkĩambatĩra. Kũrwo nĩ toro tu na mũthamaki kũrota iroto, nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ nake Danieli, haleluya, akĩheo ũtaũku wa kũmenya gũtaũra cioneki cia mĩthemba yo ona iroto. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na atĩrĩrĩ, mwaka wa ĩrĩ ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte rĩ, Nebukadnezaru ũcio mwamũre, mũthamaki oimaga na igũrũ, mũtongoria oimaga na igũrũ. Ũyũ mũtongoria ũgwĩtwo Nebukadnezaru oimĩte na igũrũ nĩ tondũ wa Danieli. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ arotire iroto nake agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩya kwaga toro. Ndaririkanaga na ndataũkĩtwo nĩ iheo cia Danieli, tondũ acokire gũthiĩ kũrĩa gwake na aragũri ake. Ugai amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Agĩthiĩ kũrĩa gwake na aragũri ake. Ũguo kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki nĩ tondũ wa iroto kũratĩithia wĩra wa Ngai, kũrambararithia iheo cia Ngai. Kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki, iroto ici iratangĩka ũguo nĩcio ikamũgia hakuhĩ ahĩnje meciria na mwĩrĩ. Haleluya. Nĩ mũthingi wa kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaheirwo Danieli. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
muthamaki kwigarura ria mbere agacenjania nginya piro akaigua tera mwanda hana taraturwo ni ngingo ageria gukoma akaigua gatoro keho gaturaga andu maitho witoro no ni uraigua nginya ngiria ikigamba witoro no ni uraigua nginya nyau igithie witoro no gutangika kuu gwake haleluya ni muthingi wa kiheo yo tauku akarora mwena uyu ungi ageciria ni mwena uyu wina thina agathiginai agokira nginya gucenjerio macuka muthamaki we thigina biu tangika biu no ni ihinda ria kinya riagera njira ndaihu ria Danieli kumenyekana ugai amen ni ihinda ria kinya ria Danieli kumenyekana ucio niwe Ngai uria nguturira ni Bwana asifiwe sana agokira na kinyatha giake agaikara thi akerorera gitanda akaigua ni anogirio ni gitanda agathie kunywa mai mahehu na malalu na mahoro agitangika gutangika ni kuga atia uritwo ni toro we utangikaga atia riria uritwo ni toro ni toro wakwa urakuma thaa kenda ndi ndakiria thaa kenda ningikorokomete thaa mugwanja tondu meciria ni marekodi thaa kenda ni ithaa ria kuhoya ni ithaa ria guthoma kiugo ni ithaa ria kuria Ngai kiugo na ni ndarikia cuino ni ngomaga mathaa meri Bwana asifiwe nigetha ndigatinde ngikirio ni mutwe na kaba njukire thaa icio kenda no ndikawe gukira kaba ngome mathaa macio meri heitha amenyagirira muno na ona riria ndanarega kuingira cu ndukaneci ati ngoragwo toro asa ona riria ndwarite homa ya mai mahehu ni urona haha ndwarite homa ya mai mahehu ndindakorwo thaa kenda ndi toro ndiria mwico ndakorirwo thaa kenda ndi toro ri na ningocaga Ngai ni tondu wa undu ucio na ti gutangika ni kwarahurwo na niĩ ndikagira thimu yakwa alamu ati njikire thimu yakwa alamu ati nigetha ndigaca niĩ ndiũkagĩrio nĩ ndaimono njũkagĩrio nĩ Ngai mwathani rũciũ nĩ ũrenda nyingĩre wĩra waku githĩ ndũheaga andũ aku toro wa kũgegania ũhe toro nginya harĩa ũkenda njũkĩre nigetha ndĩthambe njoke rĩu ngĩingĩre wĩra niĩ ndiũkagĩrio nĩ indo ici ciothe njũkagĩrio nĩ mwathani na araika a Ngai makĩnyinagĩra wĩra Bwana asifiwe sana we rĩrĩa wanatangĩka atĩa ta njĩra rĩrĩa wanatangĩka ũrĩtwo nĩ toro niĩ ndindokĩrio nĩ arami ona rĩrĩa ndanageria gũcet maũndũ marĩa Ngai anjĩkagĩra nĩ manene tondũ nĩ ũkũigua mũndũ wa wĩra gĩkwa nililala sikusikia alamu kwa gũkoma gũthikĩrĩirie alamu Bwana asifiwe sana niĩ ndathiĩ toro thiaga toro kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakomire Zimmerman gũkiugwo mbugu guothe harĩa Zebra ũkĩte kũiywo kwa mũthuri twariganĩtie gwĩtuĩka na mũndũ wa ithĩra ndaroneka haha toko nĩ maingĩrire gwake mamũkora toko nĩ koraga mĩire itũra rĩu gĩũka kũgũtha gũthĩrwo na ndĩraigĩ makiuga hihi no ngewĩra ũtukũ nĩ ndarutaga wĩra na Telephone Sacco Cooperative Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngĩũkĩra rũciinĩ ngĩharĩria ngĩthiĩ wĩra itekũmenya ũrĩa gũkũhana athia Saturday ndainũka nĩguo ndakorire mũndũ tũkĩarangagia nake hau akinya na nĩkĩira tũtinakuona nĩguo tũramakĩte tondũ aici maraingĩrĩte mĩciĩ tena rĩu tũreciragia ngĩmenya nĩ ndathiĩ toro thiaga gũthikĩrĩria mĩici nĩ waigua nĩ ndathiĩ toro thiaga ngaheo toro nĩ Jehova niĩ ndingĩhota kũrangĩra itũũra tiga Jehova arangĩrire itũũra mũrangĩri arutaga wĩra wa toro na nĩ harĩa ndokĩrĩra nĩ ndokĩra mũthamaki ũyũ agĩgĩtangĩka ta njĩra watangĩkire rĩrĩa mũico nĩ toro
na atangĩka nĩkĩ tondũ wa iroto, na agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩaya kwaga toro. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra gũtangĩka kwa mũthamaki nĩ mũthingi wa kĩheo kĩa Danieli, nĩ mũthingi. Haleluya. Wotaũku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, mwaka wa ĩrĩ ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte rĩ, Nebukadnezaru ũcio nĩ arotire iroto nake agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩya kwaga toro. Gũtangĩka kwa mũthamaki nĩ kwambarario kwa Danieli. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtangĩka kwa mũthamaki na kwaga toro kwa mũthamaki nĩ kwambarario kwa iheo cia Danieli. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũtangĩka kwa mũthamaki na kwaga toro kwa mũthamaki nĩ kwambarario gwa kwĩhinga kũrĩa Danieli ehingire kũnyua ndibei ya mũthamaki. Kwaga toro kwa mũthamaki nĩ gũtangĩka kwa mũthamaki kwaga toro nĩ gũthaithana kũrĩa Danieli athire gũthaithana kwĩ mũrori wa indo cia nyũmba ya mũthamaki, amwĩre we twĩtĩkĩrie tũtikae gwĩthahia, njĩtĩkĩrie ndikae gwĩthahia na nyama ici cia mũthamaki, njĩtĩkĩrie ndikae gwĩthahia na ndibei ĩno ya mũthamaki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kũu nĩkuo gũtangĩka kwa iroto. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Ndakwĩra gũtangĩka kwa Ahasuerusu kwahonokirie Mũyahudi na gũkĩambararia Watchman ugai amen. Gũtangĩka kwa Nebukadnezaru na iroto kũrambararia andũ matoĩkaine, andũ a kũrindũrwo kuma Juda. Haleluya. Andũ marĩcoka maikio riko na mabũrana na iremba ciao, no ũyũ Mwathani ũmatongoretie ndematiganĩria. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ona kĩrĩa gĩkũhũthĩka TikTok-inĩ nĩ gĩkĩ, Danieli 2, na ngwĩciria mũthoni nĩ aigua. Verse 1. Tũtikũrũgarũga, rekei tũthi kahora, tũthome tũnyite, tũtaũkwo, tũgĩe na ũũgĩ na ũkuũku, na tũgĩe na ũtaũku wa maũndũ, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega, Ngai wĩ mũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kũhitha, nĩ thengiũ nĩ kũhitha kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengiũ nĩ kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndũkareke gatutura gaka kagerwo ngero, ndũkareke gatutura gaka ka mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi kagerwo ngero. Thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tindania na ithuĩ na mũgate witũ wa o mũthenya ũtũhe ũrĩa twagĩrĩire, no tũhe nginya mũgate wa arĩa tũheaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau
no wende kuruta sadaka yaku ndukaigue wina thina, gicunjĩ gĩaku gĩa 10 ndukaigue wina thina, kunyitirĩra wĩra ũyũ ndukaigue wina thina. Tuonane hwainĩ thaa 4 nginya thaa 6 tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Tuigue naguo ũguo Ezekieli atuharĩrĩirie. Rũciũ naguo tũririkane twĩna Jambo Radio mweri 1 August, tũririkane nĩguo tũkarĩkĩrĩria mahoya marĩa twĩ thĩinĩ wamo ma bũrũri ta atirĩrĩri bũrũri, tũkĩrutaga magongona marĩa megiĩ atirĩrĩri bũrũri kũrĩ arĩa megwathĩka. Bye bye. God bless you. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake.